Kũhũndũka gwa president wa kana Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ kĩgomano-inĩ gĩa kĩama kĩa Jubilee kiumia kĩhĩtũku gũtigĩte thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ mĩario ya kũruta mahĩtia imwe cia tabarĩra iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari ĩno. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others. Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA, tunaita Linda Jamii. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele. Ona mwena wa mũng'ethanĩro no wambũrũrĩtwo nĩ ihũndũka rĩa Uhuru gũkĩrĩkana atĩ aya kũhe irathimo ciake na cia kĩama kĩa Jubilee ũrĩa warĩ minista wake wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president mũng'ethanĩro ũramũiyũkia ta mũtongoria ũkĩte gũthoga mwarĩre wa gĩtama. Matiang'i no akoretwo agĩkũĩrwo atĩ arenda gũtanukĩrwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩũmũ mũno gĩa gwetha gĩturwa gĩa president. Tumekubaliana tutaketi chini tutoe moja wetu wa kupambana na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu, tukisema ni Eugene Wamalwa mtampigia kura, mtampigia kura. Tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura, mtampigia. Je, tukiamua ni Rigiji, tukiamua ni Rigiji, kwanza mkiamua ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! No gũcoka kwa Uhuru kwarahũrĩte ũrugarĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ uge gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩma-inĩ. Ũrugarĩ ũyũ nĩguo ũrerĩkana atĩ waya gũkorwo ũrehete mwĩkũanĩro mũrũrũ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ kĩama gĩkĩ kĩngĩkorwo na wĩtĩkĩrĩku ta wa tene kĩngĩcingimania mathabu ma DCP ma kwenda kwĩmathĩra iturwa iria nyingĩ mũno gĩthurano-inĩ twerekeire kuona Jubilee ĩrĩ na ũhoti wa kwambĩkĩra DCP mũng'ethanĩro mũrũrũ kĩrĩma-inĩ. Sometimes when you have friendly fire it can kill. So it's important that we remain united. Mimi naomba united opposition, because we are united, tutakaa tumeshikana. Wala wengine wanakaa kama fisi, wanachungulia tu, wanangoja waone kama kuna kitu itaharibika hapa. Uhuru geragia gũka rĩrĩ rĩrĩa andũ makũnyoteire, rĩrĩa andũ marakwenda, rĩrĩa marakwĩra ũkotuonie njĩra. Rĩu thaa ici nĩ gũtukire, andũ nĩ maingĩrire bathi ya DCP, angĩ nĩo acio nĩ marathaithwo mathiĩ kũ, angĩ nĩ mambirie gũcuhĩrĩra Matiang'i, nĩo karu ndagĩka ya mũico. Anja rĩu kũruta andũ kũrĩa nyingĩ mathire. Tũthiĩ beyond individual, nĩ tũthiĩ policy iria iho, nĩ tũrore atĩrĩ taxation irĩ mũgatwĩra atĩa ithuĩ tondũ twĩ importers. Nĩho niĩ ndĩ atĩ sera na manifesto na ideology nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcukuma andũ erĩkũ andũ aitũ. No ihũndũka rĩa Uhuru amwe maroiga atĩ rĩngĩkorwo na umithio wona etĩkĩra kũrutithania wĩra na Rigathĩ Gachagua na nganja nini aya erĩ no mathondeke timu ĩngĩrigĩra kura cia kĩrĩma na njĩra President William Ruto atangĩcikinyĩra no a mũthingi ndũgũ ĩno no ĩhe Rigathĩ wĩtĩkĩrĩku 100% kĩrĩma-inĩ harĩa atigarĩtie. Ĩndĩ aingĩ marona tarĩ kĩroto kĩrĩ haraya kĩa ngeithi cia Uhuru na Rigathĩ nĩ mĩario na ciĩko cia nahau kabere iria cikoretwo cikĩahũrania atongoria aya erĩ a kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.